Daniel Kate. Igongona-inĩ rĩa kũheana marua ma meru aikari matanyihĩire 12,000 kuma tauni 10 kaunti-inĩ ya Kajiado nĩo magunĩkĩte na mũbango ũyũ ũrĩa thirikari ya kaunti ĩyo yambĩrĩirie na itanya rĩa kũnina thĩna ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire aikari kwa ihinda wa andũ kũrutũrũrwo mĩgũnda-inĩ yao. Tumefurahia sana. Miaka hii yote karibu miaka 30 na manga yuko ukora wengi. Wakati lengo limekuja na masafia yake na maserikali yake na serikali yake kufanya validation, umetulia hiyo ukora. Tunafurahia serikali kwa sababu umepata barua na umepata imani na manga. Gavana wa Kajiado Joseph Olelenko ugite marua ma meru maraheanwo ni maukoro magiteithĩrĩria hanene harĩ kũnina thĩna wa andũ kwenderio mĩgũnda ya maheni na oho wishi wa mĩgũnda ũhitanwo naguo. The history of Kajiado and land has been synonymous to that of disorder, corruption, impunity, the strong having their way, and is something that we purpose as an administration to reverse. We have officially therefore today launched the issuance of over 12,000 allotment letters in all towns that were certified to have met the conditions of making sure that the problem of double allocation have been resolved. Lenku oho augite marua ma meru ni magũteithĩrĩria harĩ gũkũria mwena ũcio amu bengi itiganĩte kuma mwena ũcio nĩ ciĩtĩkĩrĩte mawatho ma marua ma meru na koguo nĩ ciĩtĩkĩrĩte kũhe aikari marũni na motungata mangĩ ma mbeca. So soon people of Kajiado will have allotment letters that have enhanced security features even to warrant them to use as collateral in our banking system. This comes as a relief to many plot owners who from time and again have gone to courts, to arbitration areas, and sometimes even had physical fights to resolve the problem. Aikari a Kajiado ni makenereire mũbango makiuga kwa ihinda iraya makoretwo magĩikara na hau ya kũrutũrũrwo mĩgũnda-inĩ yao. Ĩndĩ rĩu thĩna ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩthira na mahote gwĩkũria, amu rĩu ona nĩ merirwo nĩ magũkorwo makĩheo maloni na marua maya. Nikuwa na furaha sababu ya siku ya leo, sababu kumekuwa na unyang'anyi wa plot, na sasa tukipata plot mpya tunadhani kutakuwa salama na tutakuwa na shida, na tuniambia kwamba tunaweza pata loan kwa mabanki, tunaweza patia loan tufanye kazi yetu. Kwa sisi wa mama tunakuwa tunaumia, sisi wa mama kipekee, mashida zetu itakuwa mzuri sasa tukipata maploti ikiwa na barua mzuri na tunajua tutafanya kazi mzuri. Aikari kuma matura ma Emali Oloitoktok na Manga Isinya na Oletepes ni amwe arĩa maũkorwo makĩgunĩka na marua ma meru ma mĩgũnda. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.